Aikari aitora rĩa Kahongo monete ũndũ matarĩ mona. Mwĩrĩ wa Hudson Wanjohi ũgĩthikũrio kũrũmĩrĩra watho wa igoti mweri ũmwe tu thutha wake gũthikwo. Aikari aya maugĩte atĩ mũthuri ũyũ araikaraga kwa mũtumia ũrĩa mwene mũgũnda ũrĩa arathikirwo thutha wa mũthuri wa mbere wa mũtumia ũcio gũkua. Araikarĩte kwa mũtumia ũngĩ maikara nake for 16 years na rĩu hĩndĩ ĩrĩa marĩ kwaria ciana ciake nĩciadimandire cithike ithe wao tondũ mũtumia ũyũ nĩathikĩte mũthuri wake o haha kaburi next arekĩrĩte. Rĩrĩa Wanjohi akuire mweri mũhĩtũku athikirwo kũrigania na kaburi ya mũthuri wa mbere wa mũtumia ũyũ. Ndabataire gũkorwo agĩthikwo gũkũ tondũ arĩ na mũgũnda wake kũrĩa ũbataire. Gũthikwo kwa Wanjohi mũgũnda-inĩ wa mũtumia ũrĩa maraikaraga nake nĩkuo kũrarehire ngucanio. Famĩlĩ yake ĩkĩregana na itua rĩu ĩkiuga matiratambũra kĩhiko kĩa Wanjohi na mũtumia ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo, famĩlĩ yake ĩgĩthiĩ igoti-inĩ gũcaria ũteithio na hau maraheo watho wa gũthikũria mwĩrĩ. I am not sure whose family it is, because this is not this land where my brother is buried does not belong to any one of our families, and our family is large. We have land. The deceased has 2 lands in Mulanga where he could have been buried. Nonake mũtumia ũrĩa wathikire mũthuri ũyũ anyitĩrĩirie atĩ mũthuri ũyũ nĩ gũteo atetwo nĩ andũ ao, akĩhoya ũteithio mũciĩ-inĩ ũyũ kũrĩa araikarĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 16. Ndoire mũthuri ũyũ thutha wa gũteo nĩ andũ ake, akĩnjĩra tũikarage nake ndĩmũtungate nake ũkũrũ-inĩ, na ũhoro ũcio ndĩraria nginya andũ a itũũra rĩrĩ nĩ aira. Haya, ndĩrathiĩ na mbere na kuga atĩ mũthuri ũyũ ndĩraikaraga nake ta mũndũ tarĩ mwene, rĩu nĩ hĩndĩ agĩa mwene. Thutha wa gũthikũrio, mwĩrĩ ũtwarirwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Mathari mbere ya kũbangwo mathiko rĩngĩ. Twĩna kesi ya borithi ya gũtuĩria nĩkĩĩ kĩa mũrĩa, na tũkĩthiĩ tũkĩripoti thĩinĩ wa Nyeri police station. Tukiuga nĩ tũrenda investigation tondũ my brother twerirwo atwarirwo thibitarĩ mũhĩu magũrũ, na tworia kĩrĩa kĩa mũcinire tũtierirwo. Twacoka twatuĩria tũkona fashion ĩrĩa twaheirwo ya kũhĩa kũu ndĩaingĩranaga na ũrĩa mũndũ angĩgwa riko ahĩe. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.